Haha ni gatagati ka muciĩ munene wa Mombatha barabara-inĩ nene ya Moi Avenue thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũkui ũgĩtharara gũkũ anyiti itemi makiuga marima na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ nĩguo cũngĩrĩirie mũiyũro ũyũ. Watu tunapangalia kwa riziki yetu hapa, na kati mvua ikinyesha hapa hatupati customer na tunapata shida. Hapa kuna shimo liko hapa, maji mvua ikinyesha maji yanajaa, ule uchafu huwa atoe uchafu. Na kwa mwena wa Likoni ceceni-inĩ ya borithi ya Inuka ĩkĩihũra maĩ ma kĩguũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Douglas Kanja kũmĩgenera akiuga nĩ gwakwo werũ gwa kahinda ka mĩeri 3. So I want to assure my officers, our officers that they need not to worry very much. Everything is under control, and very soon they are going to get a modern police station with all the necessary facilities. Na kwa mwena wa Junda Micomoroni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni aikari magĩteta nĩ ũndũ wa maĩ ma kĩguũ marĩa makoretwo mahutĩtie biacara ciao na njĩra nene. Ona andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ kwa bodaboda monaga ihinda rĩritũ mũno kũreha andũ gũkũ, ona mawĩra makarũgama ta ũrĩa ũrona andũ mawĩra nĩ marũgamĩte na milango ile ni higito. Mwanzo asubuhi ilikuwa kama ambaye tuko katika bahari. Watu wanafanya kuvushwa hapa. Wamama anavukishwa watoto hata hawezi kupita. Hata ukipata bahati ukianguka basi wewe unapelekwa na maji. Tumejaribu kulalamika kwa media kila mahali lakini hakuna hatua imechukuliwa. Na kama unavyoona hapa pale juu kuna hospitali na hapa chini kuna shule. Sisi kama watu wa hii area tunaumia sana. Kama vijana hatuwezi endesha bodaboda. Sasa hii hatupati riski yetu kwa sababu barabara ni mbovu. Aikaria ya makiuga thengia wa gũtarĩria makaya mao kũrĩ atongoria thirikari-inĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo makĩũria thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kũmathara kumana na mũiyũro ũyũ. Tũkoretwo tũkĩaria na atongoria gũkũ lakini matitũteithagia mũno, na no tũrahoya no tuone ũteithio nĩguo tũhote kuepukana maũndũ maya ma mbura. Huku chini kuna maduka zimefungwa mpaka sasa hivi, unavyoona kuna milango mingi imefungwa. Unavyoona kuna biashara hapa haziendi. Kuna biashara pale pia zimewekwa tofauti pale haziendi. Tunadanganywa, hata juzi tulikuwa kuna mkutano tukaambiwa waziri atafanya mambo, tutaletewa grant ya kuja kutengeza barabara, lakini paka sasa hatujayaona. Kwa hivyo tunaomba kama rais ataweza kusikia hichi kilio ili aweze kututengenezea hii barabara na tuwe sasa na sisi ni watu ambao tunakaa kama wa Kenya. Na gũkũ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũgĩthiĩ na mbere na kũruta mũkana wĩgiĩ mbura nene thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ, aikaria Junda gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha mathiĩte na mbere na gũikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.